akoragwo security kuria Starbucks ni horo wa nena uniform nena uniform ri nigetha tuhuthirie mundu gwitwo base commander Paul N Gune araria ta ni aranyita uria kurathi yes aini nao maikere usas uruta wira uriku ndimane turakiona security urakagira komedia Equity afya iyo ni thibitari ya Equity makoragwo ha hare Starbucks hare kuona tokenywa curu na riu ri watiga o hau Equity thibitari kana wo agonjo magweterere no mwene hau ye kurora mwene hau mure nireko wapi makofia huyo aterere wale wako ino kana tabagara Johnson ena kamondo wekira muthuri ucio mitwe tandatu wewe muthoni mitwe tandatu ona ndona pa kuona uria weka niguo ndirenda ambe aine tuone mena group yake hamwe na group ino mena group itagwo Karatina Dance Force ndeke ine eika tumuone na security family yanyu itagwo atia wandikitwo atia ha ngofia-ini Slopes Guards Services Limited. Slopes Guards Security Services. No iga mwene ambe apambane na agonjwa. mure niwekuo No wekuo. Na manginya ino kena choko eno. wega Papa ne kwa ihoria. Ona ni tũraiga kameme nĩo mekuo mwena ũcio. Wenda kũmĩikia mũtero nĩo mekuo. Peanut butter nĩ ũkũinũka nayo. Gacache gaka karĩ irũ. Tondra menya ma. O kari. Wopore gathĩ nĩ akwenda cere atarĩ na ngofia yao deputy athikĩrĩri maũndũ marĩa me gũkũ. Atĩ mũtumia nĩ atĩa baba? mutumia no mami Akiora. kava mam Kama mami. Wapi makofi ya boy child? Eustace Kajera terere. Nikororire. Akiuga ndakwenda security. ndonekaga O ndainukaga. ndokaga Iciana. no mami Ngai one twetereire ati atunyitire mĩici ĩkĩingĩra gũkora thibitari. Atũrwo rutagĩra rĩkũ? Equity afya. Okwenda gũtwarwo Equity headquarter. Tũkwaria na MD na mwana kwĩtagwo James Mwangi matuhere ũyũ. Ũyũ kũngĩigua rũcinĩ. Mũtumia wa ire ndainũkaga. Etagwo atĩa? etagwo Anastasia no mami Kira mũndũ ũyũ rwĩmbo tũmũhe thiage tũmũhe metu ehere. ndakĩtũhe njorua twende kazi Iko Goja eheria imegate yakwa. Cokia ithutha please na mũtigathokie nginya. twende kazi anaweka General Damboli maneno soea neno tushazoea ofesi wako mubaya kwani nausu shepu yake mbaya hivi nausu mtangaji malaya waina wamusu nivyovebusa pambaya na makavu lazima wachuchume ubingia chakike ubingia chakike Shikilia. Nono nenateka. Nauga mutumia no mamu hao. Aterere. Na bodi kaneka magara kaneka ne buruba dikana ashuke. Buruba na mashuke. Kafagara mashuke. Oh dia rutaga wera ri. Ndaigua ajoki wa mburu ni arahurira thimu oi. Kanjira he. Nani ndine joki koko ni kwao. Oya ora mekora kirigwa ngimika. Taru tare toke to igwe. Ha tutuendie ndimukora ikira rwimbo ru tutuendie ndimukora ndoka kuiya. Ha twende kazi DJ. Anachukua
Raudia ndio mkora. Anaweza wezi. Karatina anaweza wezi. Adone wera magana wakuruta. Reke ngwira kwanza ngioyo ni badi tena ya Samido. Ndiye kana maindaga cia video. Oni akwenda tumwekera road show ine ya Blue Band. Atondo munene haha ukaha. Uyu haha. Munene haha. Kia hali haha negatha. Ndigeana huyu mkienda road show na mko na road show siku hizo zimebaki ndio hii. Iko sawa? Netekera raigaragia githungu. Ona igua. Nare ure tuigwe bei ya kuria afya. Tukompea na Blue Band rĩrĩa arathi road show. Ona anekerwo tuko muthenya agathie road show cia Blue Band. Au nehega. Agaitio wĩra ũtukũ. Eli. Na Johnson ni hau. Mbogo ndarĩ haha. Mbogo nĩ tũĩ ena mũgithi ena handũ arenda twĩke nyamũ ya Shell na twĩke I&M Bank. Tũgetha dancers aya makona kanyamũ. Na githĩ tiguo? Yes. Rĩu ona no akĩnde mathake nyua njohi cia kũraga andũ. Ũyũ no are maitho. Aya, tuendelee. Thank you very much. Kĩrĩa ngwĩka ngũmũhe kĩheo kĩega. Nĩ mweke kĩheo. Nĩ tobura neno njaga biũ. Metu yake ĩ haha. Niko. Metu. Tiga kũnyania kĩra kĩa roho ũguo ndĩrenda metu. Metu yake na group ĩno yothe ya KDF. Mena group ĩretwo Karatina Dance Force. Maraina me group. Hata nĩ macoke hau tũmone na gĩkeno. Karatina arĩ taũni. Haya, cheki maneno baby T. Haya. Yo. I want to flex my love, I want to invest, and I want to carry my love, to the place she loves. I want to invest, and I want to carry my love, to the place she loves. Shikilia. Aya mainagira ku. Gatwarĩrio nĩ ũyũ kaha tata. Atiriri. We mwega. Mwega. Uinagira ku. Gũkũ Karatina. Gũkũ nĩ tũkwenda basi gũgĩtuo city. Atiriri. Uinagira ku hasa. Tuthiaga haya PCA ya Karatina. PCA. PCA. Ũguo mũraina. Wow. Mũkaina kĩgoco rĩu ũguo. Mũkaina kĩgoco ũguo. No gũtirĩ nyĩmbo mũtainaga. Gũtirĩ nyĩmbo tũtainaga. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Waitherero wa Njeri. Waitherero wa Njeri. Na ũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu tiga kũina? Nĩguo wĩra. Ũcio nĩguo wĩra. Gĩkara nĩ kũina ũguo Samido akatondo nake Samido. Akuthi komo. Ũguo nĩ kũrĩagĩra. No kũina ũguo mũkĩina na karango. Koguo nĩ mũkũdance na karango. Wega mũno. Karago. Wa mũraya. Karago. Aya tũmangeithi. Ndageithio mam, harĩa mũciĩ na sister yakwa na brother yakwa. Thank you very much. Wamageithio andũ na mahe nginya marĩtwa no sawa. Bata nĩ mamenya nĩ Waitherero. Na ihenya ũko tũgeithio twĩre group yaku KDF ũko tũgeithie na ihenya. Na mũtu tafadhali ũke na aya manengerwo mĩtu nĩgetha ngĩikũrũka thĩ mũndũ wothe akoe na mũtu wake. Geithania na ihenya wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wachira kana Ndagi nĩguo manjũĩ. Atĩ Ndagi. Ndagi Douglas. Ũkoragwo na timu ĩmwe na Waitherero. Tukoragwo timu ĩmwe. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Yo Blast Dance Crew. Yo Blast. Good. Nĩtũgũkorwo tũkĩoya contact cianyu. In the meantime geithania. Ngeithie mathĩ arĩ mũkũrũ-inĩ etagwo Wambũi na cũcũ haha Njambũ. Cũcũ Njambũ kĩrĩ haha Kĩanda. Handũ hetagwo Njambũ. Aya tũgeithio mũthuri haha. Good morning sir. Good afternoon. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Alex Mũita Wambũi matũĩtaga Lemba. Na gũkũ Karatina nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ngoragwo ndĩ dancer. We nĩwe mwene group ĩno? Nĩ nĩ mwene group. Ĩtagwo atĩa? Karatina Dance Force. Karatina Dance Force. Na nĩ mwaruta wĩra mwega mũno na tũkorwo tũkĩonana na inyuĩ baadaye.
haya yes kaidia ndweli Gũgeithia my aunt arĩ Kĩahiti karĩ Ndũndũ na my grandfather na guka wanyu wageithia tata wanyu na guka wanyu acio angĩ watigana nao nice brother witagwo atia ati Sema hivyo kwa microphone tunasikia Kiswahili. Okay. Kwa majina naitwa Dennis Karisa all the way from Mombasa. Mombasa wapi? Karisa ni kabila gani? Mijikenda. Oh, Mijikenda. Na Mijikenda wasikikana wapenda vidosho. La hasha. Ama ni Wataita. Naona washimani waito security ito ni hayo metu. Hebu chukua juu. Very good. Haya. Ati sasa Mjikenda wasalimianaje kwa Kijikenda? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Sasa huku umepatana na kina Jerry? Hapana. Hapa huko ni kuja masomo. Oh, masomo wasomea wapi? Karatina campus hapa. Oh, Karatina University. Yeah. Kosi ni gani? Bachelor of Economics. Wewe utakuwa unapatia watu pesa. Hiyo ni ile ilikuwa ya Kebake. Naam. Uko which year? Okay, niko 3.2. Mwaka wa 3. Naam. Na unaishi huku? Naam. Barabara baridi ya huku ya kupelekaje? Hii weather for two bana hapana. Lakini kule kwenye Mijikenda kwema. Kwema kabisa. Tuma salamu. Okay, salamu zifike Mombasa kule. Kwa tunaanza kwa naitwaje? Mbunge wetu Hassan. Na si Joho alitoka Igaya. Wewe igwa Hassan ni wanzanagia na Joho. Na mamako? Ya, na wazazi wangu kule Mombasa. Wako Mombasa wapi? Mombasa Changamwe Magongo. Pale Magongo pale kuna Wakamba wengi sana pale Magongo. Naam. Na salamu na bibi. Sina bibi. Mrembo wako ama utachoma? Leo ni Friday. Una bana unachoma? Nashika ni miaka. Unachoma bana. Bana pata potential bana. Patiwa gift hampa pale, sawa? Haya, shukrani. Naam. Wa mwisho basta. Wewe naye waitwa nani? Ni nani jitabo Michael Karwe? I love that. Niendekera mutu. Nyumuthi ndikwaria Gĩthweri Kenjari Gĩkũyũ. Urutaga wĩra ũrĩkũ baba? Niĩ nyendagia nguo cia ciana. Oh, gũkũ Karatina. Urutaga kũ nguo ciumaga kũ? Okay, mũno ndengera Gĩkomba. Oh, gera Gĩkomba. Aya, na nĩ ũrutĩte wĩra. Nĩ maragũra? Wega ta wega. Very good. Ũgĩtũme ngeithi? Nĩ ngũtũma ngeithi kũrĩa mũciĩ Hĩrĩga. Hĩrĩga. Kũrĩ my mom Milika Wanja na my dad Gatheru. My sister na brother ciakwa. Very good. Nĩ ũnengereirwo kabagara? Igahakwo ndionete. Aya, nengerwo kabagara Johnson. Nane hau nĩ niko hau nĩ ũkũnengera kabagara. Rĩu nĩ tũtana